Rojo meda na mwaka mweru Mosaimo ora gogo no korodo ira mrastia ndira usabetie muno mwaka ureke twendani eni kaberia mwaka na maundu meru eni mwaka no gotregwe kwina mundu na guko uraiga no Jesu no mugwete we na mutumia garaigaraka gwire ni Yesu anaponya na anatenda guko bururi uyu awe okora guko lo Jesu na kanitha wake ebio by the way kwena mundu na guko na guko ndiga na guko western ya kanitha ndoni tha ina ku western kuna kuma atu maundu no kwena mundu na kanitha wake na arumiriria ke 12 na kwa atomo yana twerofu ta Kristo ta Jesu mutumia akaraiga atiriri ati ne ragarurire maya ra matua cai rucini rumwe ogwo anaponya na anatenda ndo mara marikuo ndo ne bururi ugikura ri agwe nyare tore na lio ri atiri uti mundu tanda ngoro ekita kaundu kare riragiria muira the kojetu na rauga kwanja weti wa bururi ti Jesu wa bururi ni Jesu wa thi uria tuthomaga horo wake eni Dagwa akagutairie gwire mani matiriri ona tharu ndirakiuga uyu the mighty prophet yes ramenya iyo wall aragithire guthondekwa inu niguo ahonagia andu ndireka kwirorera haha nyamu ya arari na mujamani wa crusade kuria kundu gwitwa Iguru crusade iyo ni ari na andu aingi muno na miti ino andu mathia clutches iria ciari kuori gucia ne bika vungima ndiko ya marutaga kana riu ni athire guthondekwa iru irarehire thina and we might the prophet of God might the prophet kagwire akarere karago gukakara ni nene abere bekora ruona taru ucio uretwo ureitha Yesu ri riu uciagirirwo tumuhure iboko na tumwambe ndetiguo twana muthenya gatatu twaka muthenya gatatu ni akariuka agele Eloi na pasa pakita na tumutheza kiria baru turoreka ni akaimire kuma mai yes ucio guhuru iboko atari ona tondu ari na tucoke tumwambe by the way ucio ni kwenda tondu riu na acirikane na kanitha yake na arutwo ikomineri mutumia wake no uraiga arahura miujiza ku nyumba na makamaka agatwa mai ucio tari agirwo agetha mutumia taramenya ni maundu mathino akibanjogo akekira cai thaburia ni wako no ni wana guku western yes ni munera hojo ena kanitha wake by the way na acirika yake by the way marauga niwe mono niwe Jesu ni Jesu ni timenyaga tondu na Kristo ngecoka ngarigo tondu ndiramuonete ka video gake gicakirite ri ena Bible ukarigwa kai Kristo la githoma Bible nake ukari Kristo wa muthemba gani handu hathomo horo wake arathoma Bible arone autu ni ndimenyaga riri uria dini yahotire kuingira na kaingi ingiraga kuri andu aria matari no hoti ucio munene religion is the opium of masses is the opium man yes ona ya gutonya ri religion yona ya gutonya ri ndu tangika na andu ni mathiga wana kwa watu akuhadawa kona ati ni kuhenio gutheri ukaigwa mundu ati waingira wambiriria guthoma kanitha maundu maria wambiriria gwitikia na witikio uria watonyio ucio rakuunjiria ni wacenjia nginya uria Ngai uria no rigucio ri mundu akakwira ni we Jesu na no getikia biu ni we Jesu ni ko toko muohia tuthigetie mo tuthiginya mori wetana tucio tutambite tuthego nginya mori wetana tu tutamwambite yes nigetha riri nigetha tuone ka thiku ya gatatu ni agekatia ni akariuka ina agangiriuka tondu araigawe ni Jesu wa thi ngima yes na andu ena kanitha wake acirika ake arume atomo wake 12 yes na urike ngwire atiriri ndikana nimwe nginya ngira ngona tari andu mathondekaga skits yukora kari skits irathondekwa yes no azoka thikiriria rwaigua kana guku ukagua ati ni uhoro wa ma it is the truth yes
ucoke ngijiria atiriri na Biblia ni yugite wega muno ni yugite horo maida ma marigiririo ni ukaigua ati Jesu ni onona haria ugacoka igua ninge ni onona haria koguo ni hinda ria mundu ehande thiini wa witikio na etikire tu gukorwo wikarite thiini wa witikio tondu hariri ni ukuigua maundu mangi maingi muno riu ucio ni mundu aracomokire na guku mukarauga ati areka miujiza gwika miujiza nyuma nyumba wakiro karigwa atiriri hau haya ucio ni uri ongi nake ahonagia andu akahonia andu riu ningi turegwa ninge enja wa bururi agithondekwo iru we arwara aratorwo nja wa bururi no inyu akamwira muthie ati ndufataire guthie thibitari wi murwaru uthie hoero na we arwara akahanyuka India arakirigwo Jesu arwari athire andu andikitwo thira akirikana thina ake Jesu akinyitwo ni homa athimoraga kehunjia utire akuna ai itu ni matonagia macoka marwara kidogo mathia mathibitari ba manene athie thibitari umunene akwira maundu maria meguo muthuri uyu ri riu ni hinda ria kuria kanyamu karia winako tondu thetigite hani gukunju riu ni kuria kanyamu karia winako wiria ria utegutinda ugiciria uhoro wa ciana tondu wakira kiro riu uyu undu wakira kiro ukaigua uyu undu tondu ninge ndiraiguire ati Kenya ati ndikombete ona 10 ngoma thirikari no njoro yoka oru thurairwo gacoro thirairwo gacoro ni World Bank na thurairwo ni Korea riu ni gugudangura thi kwina maundu maingi ukiragirite ugiciria ati ningire kwagira ri uyu mundu ningi wacenjia mai matuika cai na ni mukora convince we ungiragana na horo cio niwe muka wethira ni kwahorera ugithie toroi ugiukira ningi ri ukaigua he kanyamu ga guthima ciana kana ni ciaku karendia magana mugwanja na resort ni the following day riri thie ndare ukiria kanyamu karia winako muthuri kira tigetie ri tondu ni uru muno ningi utuike thini ya kunjwo na niguo tuhutire guku tuhutire na twina Jesu na haha ariko maiga me maingi guko ego maiga maingi hete ona ngikio ndarugo ture ndarugo by the way yes deputy president ndagituika mbega asa ogathie gira mwatenda wa ndarugo Jesu twinake na tutiramuhuthira na twagiriire yes ena rugongo na niguo bururi uhutirwo ucio ni Jesu kwenda ahurwo bara atari ona yes na muthia tumwambe tweterere tondu ya gatatu ndaratuteithia ni Jesu taratuguna andu niguo mahutire kuhota aragu no mukatu no mai magatuika cai no aragarura mugaga mai magatuika cai Oye Jesu wangu abateire gutandikwo oye Jesu wangu ngoro uru muno tondu riri maiga tuyoirie bururi uyu tari wangithie kabitire maiga maria makome iganirire hare manene amangarura matuike migate ona konde kumatua migate amatue beberi mundu athatå rage aguo må kanini amatue beberi Arajo ngi mathiona gya kuria. Yes. No ri we hau tu aragu no muka. Na kiria aramuguna akiona ti gya kuria ni cai. Ni cai aratua. Mai ni mwana atua cai, atuire cai. Arama. Uri uzo zingi hona. Aza. Uri we kwa ora jokers jingi oru boro. Jokers oru muno. Tondu ungikira mundu ucio script ire athondekete mena muka hau. Nigetha agatuika ati nginya ni ahingura kanitha. Ena arutwo. Ena arumiriri. Na arutwo 12. Exactly. Na agoka convince andu acio ngigo muka kiugo guo ni kugate ona aya acirika yake othe moi mathia kanitha wa Jesu. By the way, mutungatiri wao ni Jesu. Mutungatiri wao ni Jesu. Mutungatiri wao ni Jesu. Ngo ndakora kana igiona kanyamu kau no ni kaga haria ngukonete. Akiroga kiuria atiriri. Ana no wigwe tari comedy. Tukurora ku. Tukurora ku tondu wakira uraigwa kiundu o kirakirite ukaigwa kingi ni kia yumeri wakira wakirigwa atiri tukurora na kui. Tukiugia atia tukiugia atiriri ni atuteithia ni atuike kiguni mbere ya tumwambite
atuhonerie ciana citu to ciama icio arahura na hau ugo rugongo ndakareke ningi ndarugu tugiake nayo yothe tutigake na ndarugu yothe tugikuaga ni ng'aragu no geturori twa muthenya umwe tu wothe haria gucemania na tuo ini mundu ucio eke ati atuhumure kidogo ni sawa ndakona nigukuonia wanjua no ukona gukuma social media ndata gucemania nako handu ona gutiagaga mundu waugo gugweta uguo ri guguikiria no ukona hau igwe kwina Jesu ina ha rugongo Mukarauga ati akia nani huyu akiu ni Yesu mimi nimeelewa na Yesu ati anaponya na anatenda au ni ukoja harangenia yes anaponya na anatenda we ungikorwo wi umukararie ndungimukararia we ndusona mukara matinda na kanyumba ndungimukararia na angikoni aracenjirie mai maratuika caire we no ukararie na ndurakireho etagogo Sam Kinothia oh yes araiga eka mucoro acareirwo hau ni mutungatiri na ngatha iho etagwo Karungari yes na itha wa Karungari no ri wakauga uhiki wa rukarukagwo nigetha amuhikie tondu tiari muiritu uyu ni hothete kwi mutungatiri yes na akihotha kimwiri na akaruta nginya hakiria njino kwi mutungatiri araiga sawa kaigatiriri riu ri mutumia muico agiciara ri aciari mwana atutigite itheruka yes nake mwana agitoro thibitari akarindwo ri Samukinothia nake ari thibitari onake agitungatirwo ni cukwira amunyitite ati angiuga ime thibitari agikorwo nake mutumia ndekiri atia ni hairwo rutha akiuga reke muoyo uikare agikorwo hau no ndiraũmathira no rĩu nĩ kwega by the way kwagĩrĩte mũno nĩ gũkũ social media rĩ na nginya mainstream magathĩti na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ maraiga kwĩna kanyamũ ga gũthima rĩu DNA na kena raithi mũno njigwe kaumanga 750 ciringi 750 reke ngwĩre angĩkorwo no meke wega magegũkarehe Kenya ĩgekua tis there it come because arumene marerete ciana ciene muno but now na no wonaga by the way ukakiroko na atiriri mwana ucio titheru weri wageria kuringithania karoro kona nginya ka kwi mundu wakwa Yohana thake ukona hatiri tondu ni rona tatukanite mumiru na muoria agacoka gatukana na nyina iniuru kidogo wewe yetha he mwana ucio nginya uri aragia iu kaigua hatiri murokanirwo ukeaga biu nginya kwaria uraigua ngeria tari kidiki kana gaku kwanyu mwaragia mururu meire kwa mururu kararia na soprano to teitheka muno ngwire no horo wa riri wakwira kwa tiriri ati anga ni waku kulea si gwitagwa kuzaa si kazi kazi ni kulea arumeni marerete muno kwaja misi ni wona na gukwino itagwo posh ri posh ku marerete magathuka mutwe ndio acio nao ni andu akumagara gukorwo ati mundu ti available we ni rakiroko naga by the way na ni ocothagia mundu mene amenya ni akaiguagira riri hatari na hinyo cio wa guthima tondu wa riri aiko DNA yo yenyewe ya kawaida ni kindu 20 kana 15 ri thiru kuona igacoka gatwikanga ni guikaranga ihinda rigana atia agera toro South Africa ri riu na hena mundu urongire riu na ujuzi wow ni wathi ukamunya kana ga nguru ciwere be hau ukirite ro uguo manyina te kuona kana ikonekana ni tha kamera hau irarutwo ri ogo ni tha kamera wagatheca handu ni uramenya uria ugwika mwina kanyita kana no gagatheca no kakamindiriria ni mwina kona hau thutha gati gugakirira hau ugakoragia ni nini baba egakora nimedungwa na nini wewe ugathima ogona oka ogo
Eroka 99.99. Ona atira handu muguruhanite. Negative. Eni. Ona atira handu mwagura na mwana ucio. Ugakira riu ukambiriria gutarira nyina ngima iria mwana ucio arite. Eni. Na githeri. Yes. Ukamuikaria thina mathabu. Na school fees. Amacigirira haha. Ekere hapa. Uganeke ni ndwira urihoro wayo. School fees. School fees yake. Ya Kimani. He. Kare ni de haga githe tu ori hagira Kimani school fees kare ni ngire haga. Aria na ithe. Warie na ithe oro ri. Ni school fees direnda. Egwere. Kawato. Ori na ithe. Tuthie Kirenyaga twambe tuthie tukahoe. Ori na ithe. Mundu ria wena ko ndagakarekererie market-ini. Atiriri. Tondu no korage micii mingi muno. Ti mecii rakua. Muno undu ria toy ndungikugia. Ti mecii rakua. Atiriri beta njira atiriri. We wombitwo no ugerere arume aria angi ciana. Riu ne tuge wina ciana 5. Thima. Ciana icio 5 ri. Ni ugo icithima ciothe no ukiuga. Thima ciothe thima ona hata ukora ciothe 5 ti ciaku. Ugikora third born ri. Ukora ciothe 5 ti ciaku. Third born ona possibility ndio ni ukora ciothe ti ciaku icio 5. Ugakanya makauti kega. Riu kau ni kega tondu riri ni gya gutuma riu woe ikinya riu ringi wona wathima ri wona tariu oko ni ta gwaku ina 3 wone 2 mutiratwarana ri ni ukamwira atiriri arehe maithe wanyita maithe makareho hau ukamera riu ri o involved sivonasi ari yake tiguo eni makareho maithe mareho hau eni ugigitonga eni urehie uragora V8 ukaugaga uthiete na baroka ukagenda ni ciana ciako ciramathĩire no ndatongio nĩ ciana irĩ nini ũgũthiĩ na V8 ciana ciakwa nakamakana mĩaka 4 kaukagĩra mĩaka 7 tondũ rĩu rĩ waikara thĩ wambĩrĩria rĩu gũtara nginya thibitarĩ ugatara expenses ciaku cia hindi no hete nda na tinda yaku ndukuona ugoka tarite oguo mwathie magoti-inĩ rĩ ukunegerwo mbeca njega muno ukunegerwo mbeca njega biu no horo korwo wi sawa koguo rekei tuthime horo wa wikaraga nduma-inĩ ti mwega aya thime mutumia coke amenye ndamenye necoke tuike nĩ ma positive nĩ ciaku ona atirĩrĩ na nĩ amenya nĩ ũcithimĩte ona ciaku gũthimagĩrwo thibitarĩ mbere ya maumĩte rĩ ũgathimĩra kũu ũhoro wa gũkaga na reke ngũteithie ngwĩre tarĩu kũrĩa membũrĩ na kũrĩa kũngĩ na gũkũ rwaka marerete ciana ciene magathũka mũtwe kũu matekũmenya mũndũ atekũmenya ũtekũmenya no mũtumia ũĩ rĩkĩo korwo nowe ũĩ ithe wa mwana ona ũngĩkorwo we ũkoragwo we important na ndũĩ tondũ gwaku no kũraciarwo na nĩ wĩra matũtirie gũthiĩ thibitarĩ ũgũkorwo we ũcutaga blanks you are road ranger we are blanks man blanks man but you are ona nĩguo wĩrutanĩirie kũrora ciana ũgĩcitwaraga thukuru rũcinĩ thukuru cia goro thukuru cia goro no nyina nĩ aramenya ekamenya we tũra hau endelea tu no rĩu ũmenyete rĩ ũmenyete nĩ wega tondũ rĩu rĩ warĩkia ũkĩmenya ũngĩgĩtuĩka hihi nĩwakĩmenya ona ũmenye atĩ we ũkoragwo wĩ important mũtumia ndũĩ nĩ amenyaga mũtumia nĩ akũmenya na ndakwĩre tondũ we rĩu athia thimũ rĩ we na ningĩ we na twana nĩ waragĩa twana na we kũringana na ihinda rĩrĩa rĩothe mwana korwo nake eka mathabu make wega rĩ akona we gũtirĩ handũ rĩ we ndũkoragwo na hinya ũcio thĩinĩ waku you don't have it but you are a very good father and a caring father to our kids and to her ũprovaidagĩra ciana ciaku ciake kĩrĩa gĩothe irenda nake nĩ mũigĩte wega ũkinye no kamwakĩra ũgacoka wacitwara ciana thukuru njega thukuru cia goro no nĩoĩ kau gĩa gwĩkĩra atumia wasiwasi kau ndũĩ arũme marĩthimaga gũkũ na njaro mũthenya ũrĩa mũtumia atarĩ kuo na arũme nĩ mekwĩita kuga rĩanyonire ng'ano rũgano rũu rĩ ndauga thirikari ĩkwenda ĩingĩrĩre kati horo rĩu gatakinyĩte market-inĩ wega rĩ
Kawana ikimenya kuria kareka atiri no ndikendagiria na 17 by the way ukikora biashara ukikora biashara ini wanywa cuba igiri ngakwira ndina kanyamu ga guthima ciana kandi ciaku adivati oke ule adivati goko komaji goko oke ule wakiro guo geciria hari ciana ciaku hari utari waku edi Aunge kwenda kagekirirwo muno na arume makanomorize magatue party ya muturire tondu riri ndigigituika ati ringi ndirikiriragira mundu wikeno mwana guku Nairobi na niguo ndirutanĩirie nĩ okae mwana wake ni atiga mutumia wakwa hau nĩ ũkũgwetha kangi no ngicoka ukore wina ciana igire ciaku ri ukamenya wena kibe important ukambiriria gwetha urigiti wathie guthondekwo maumivu ya kizidi muone daktari wathie kwa Kamirithu kana kwa Ngiria Kamau wagithondekwo ugacoka riko yes tondu kurera ni expensive very expensive yes kurera tari guku nguragie we kurigana miaka ĩrĩa urutĩte wĩra ungiuga ati ndugucoka no nda yaku wikire nda yakwa ona ndingĩũka utangĩkĩroka guku gwĩka atĩa nda yakwa ndĩngĩtũma ndoke guku ndũngĩtũma tondu no ngĩthiĩ ũrĩa ona gacabaci oya gacabaci kabara ga ciringi 20 no tondu ndĩna wengenya wĩ hau rĩ no nginya ũke no nginya njũke ũkĩmethagĩra kĩrĩa mathoma nakĩo kĩrĩa mekũrĩa exactly na ũrĩa mũkũmarĩhĩra nyũmba na school fees urenda kunjira ucoke tuike ati ruo ruothe uragera ni undu wa mundu na ni mundu ngirutite wira ucio na aria maica na guku Kilimani tagutari undu ekire kai tothime mundu agire ciana aleta watoto wako chukua kwa ciana ciaku ni utige mutumia ni gutinda kana nake hau mdogo ndo mutumia no wakwa ciana ndi ciaku yes no kwa igwa thimo ile ikwambiria kana methali ikwambiria kuhuthika uko icio cia kuzaa cikazi reke tuthime ni ndiraiga atiriri thirikari itikire kurehe kanyamu tu na container nyingi biu ona tutuo supply ciana ithimo kuma kuria Githii nginya Mombatha ukithura we tungumanagia gwe tungumania igo mundu ri uciarite kana ku gwaku we athiururuka urokire yu arahura no kurura rurura na Januari 10 na mari ariki tondu makiaragia na ngathe ariki akamiuragia kana gakiri oho we ona kana matiaragia ona kana konda amenyire riu ucio ni wira wa mama amenye aririkana ihinda riu arutire kucio tondu tu waku ni irathimo kurutia kibira uthikia kayore ni ithimo ale 750 kanyamu ni ukagena thayo wa ngoro yes kagena thayo wa ngoro na riu kagiuka gukutari ungituika no waheo wira wa gusupply we gukendia ringi kingi ukwendia ngiri ĩmwe no mundu angiuga mwari mugima gutire mundu utangiona ngiri ĩmwe mwari mugima ngiri uthiaga kuria thina uyu uriaga na no ko by the way no ko ni hindi ungihota kwambiriria maica wega ikorwo ciana ici nacio ciokite na kiundu gia kuma gwa ithe ndungigia mbia Nambia wanyita ngiri igire itituragia muhuko itikaraga ni ciana ici ni gasi ni token ni tondu wana kuria wa muciarite no kone atigeirwo kirumi ni gukawe akero ciana ciake itikagiona ki na wewe yau no ko ni hinda ria kuria kwamberia muturire utoraga wiriragiria atire na goro kanyamu ni gani raithi 750 mwari mugima ndungikara utonete mugwanja ma na we ukugia na thayo wa ngoro ukugia na thayo utire handu keuragia ciuria asa Ationa mwana ukona umurire ucio kambiria kurigo kani mumbaruya mukinye uria areka ati aratauka ngima ukonaga we na nginya ndwendete ngimari ona nyina ni urigwa akiuga uria kuma ria mwamenyani ona kendete ngimari thima pima okora ciana ciaku icio ithatu utinda ugituinira guku kamwe no ko gaku hatire ona kamwe ciana ithatu okauga icia kana ciahanire nyina muno na niguo iraria ciahanire andu akwao mwena wakwa nyina ona nyina itimuhana kau kahurite andu kau
kauge ko na ke guteithie ngwire urithia okaigua nyumba eno ndituraga mundu kuria ni ki gwekire akwira muthuri athimbire ciana agikora ti ciake muthuri akiura agithama ke mutumia akira mone kuria nyumba akinyuka gicagi ni agitoka gicagi akiwe udukira Walira ne urakora atirega ni rogano ro ndugira borori mukuru tora njira mwana ati mbeca cia mwana nginya atira ire muhiu tende araire muhiu na ndiramenya rucine ndihota kuroka rucine tene na mwana wa gathuba gathuba na ngako kagathima akora o ni na ndesaba ogweragwo ni nie egwire kauge guthondeka maica muno tukugia na tha turikomaga baithe biuga kumugukira wi sawa rucine nduritharaga ukihahuka eni ukihindukaga kurigwo niki ndarwa ko rathomithia ciana ithatu na igiriti cia kure na githiti tia getha ithe we thomithio uyu mwe gaka kamwe na gaka kamwe kanini no ko niko kena kure ni baby class ke baby class koguo we uri thomithagia uri fataraga girita ithatu kana inya wi sawa ona ukigia bia ugutonga Adorite wira. Okay. Oni reke ngwire atiri. Ona kone gakinyite ri ni ciakwa ni ngithimite. Kanjikaraga ndina. Ugakomaga uwi. Uma. Ugaikaraga utheri-ini. Ingikora hamwe kamwe gatari gakwa ri. Ni ngumwira agetire ithe. Izinge ndore na thina nacio ona ke ndore na thina nake yes no riu uyu reke ithe oerere hau jukumu uyu nginya hau twakinyania nake tondu ni ndarikia kumenya uyu ti wakwa ri twethereire koguo aya angi akwa ni onawe ndie na thina nawe ndi kagĩa na thayu yes sawa sawa ukiuge atia okay. Mambo ni chonjo. Sawa sawa. Ni mitambo ine ya Kamemeka ukamwe ginige to man Simon. Nina nigeto kata toke homoka. Katika na ilo vikau. Katika na ilo vikau. Atikireta keno. Asa. Kena kuku. Gatikireta kimende. Hapana. Ona gatikireta kitegera. Hawa wa Nairobi wanajua pesa wakifikisha miaka 13. Yes. Na majiriga gabia. Ni kitu gitagwo riri. Kwamukira message na ku delete. Exactly. Yes. No ruyo ono agicagi urera ithe tareke guhe uhoro wa kata. Atura andu magira bia. Ona nera njirite tuikare keheri-ini. Ni ajite ni akungurira nginya ngari ya Toyota. Reke nguteithie ngwira guku Nairobi mamukagira na magakira. Keheri-ini kumambirie guthie tene. Keheri-ini. Yes. Nairobi kagicagi to twagicagire. Niko kena thoni. Ina ona tu thiko ici ona tu ndu wa mitandao eno guka na thimu na kiri. Ona ore wacio aguka guthie terenda kuga ate kuri itheri. Kwira ithe maundu ta macio ri. Ati ndakwenda guthukia we mwiri wake na mbia. Muturire wake na mbia. Aigaga onake mapema ndio best. Mapema sana ndio best. Ndio mitambo ni ogire mitandao ri. Leo laka ni arona maizore malaika on the first lane. Ni urakira uguo kirite uguo ati we ira wa wangari na njendeni na ari angi ati ni uraria na mundu emerengetini mwari wakwa. Yes. Emerengetini we nawe guku bypass. Yes. Murachati na WhatsApp. Na regiona tu nawe hau. WhatsApp. Yes. Na ukira kire toka muikiria metiri. Ngamwira riu ri tondu mukwalagia mu WhatsApp akwira etago ndoi data bado. Data zici cia thira. Bado ni cia thira. Na ni kwenda guikiria mavisa. Ukamuikiria gikingi. Agure bado na agure airtime. Yes. Emerengetini. Na agacoka riu thimu yake ina nginya kire password ndungihota kumihingura ndungimihingura we ona ukiri muciari na ni gukire kindu gitagwo delete koguo ni aramenya atiri tondu withe na ni arona rege na miaka 19 kana miaka 20 neguo ni amenya no ukire handu na tondu ari o thukuru ri neguo no ukire handu murie tereke thimu yo yaku ringi ukiko ukiri muciari uria mwega
akamenda ngenda agathi hare message ni na aka delete na no mbeca ni aramukira na agekora arenda gwika nacio yes akora gwe mutongu nari gwaku nari hostel are college no gona na inukaga no go ati hostel na inukaga no hale zitek yes kana hale manibs ona kana kura maku ona ni uraimia bwi mutu agakwira wenja gukiria Jordan bald ukejo Jordan yes nigetha ugakorwo uri sawa nigetha ndukonekage ningi bwi muno ikihara keuma na ndu ukijeto Jordan mundu ngimenya ena kihara no ndaigua nderwathiri na by fact ndero kugeithia ni mundu witagwo riri Bishop JJ ajira ngugeithia ndageithika muno na njira ati ndagitari Kamau araneti ati ni aruga ati ndiokite na dawa ya kihara ati ni mathugumo mangamira na mbere akani abanga utuia ucio ni agera njira ngiriu ningi oya pana mokana ati ai kana direct from the source yeah member you remember you ino ni Nairobi by the way uiwaga we ane njui hure ane njui hure ukoigua gwo kamenya riu ucio ni mwithieri ni mundu riu we ni athi ona mundu ati Nairobi ino ati urakiria nyina kana ithe kumuhende tutaicio ati Mansaimo aikarago ati Mansaimo ni andumeire 1500 na ndiwe ndi ciaki ereu ati ere nyina aracirie mukenu athi akagura makani ni especially we ukena ari guko ma colleges guko ri ucio ni makoragwo methe epitome yes ndo me hali agacumbiri ma ukata uthi ukigura ma pizza matimakaga acio matimakaga by the na muka mari eri kana atatu na nyuma mukora mwaicemania na muri eri kana atatu ngaria maundu mari oire ngaria mari oi mathuri ngaria mundu ramenya nginya party cia mburi cia mburi akireta ki aoreire na wewe icire no guthoma thomaga ni arathoma no ni aramultitask tondu ni arakihika weekend ni aramultitask akwira weekend tondu hihi ni ugikumukomborire hostel akwira weekend ndo tire kuo turathie bash wacoka agora muthuri ire nake ri ni mukuru ukira ni mukuru muthuri we wikitie miaka na tondu athuri acio nio makire na kanyamu ri riu ni gugithia ati na githiti gugeikare ugu yes riu ni kuigua ndakwira kaka kaina kaka no kakairitu ga gicagi na ni gicagi taramenya ni kire kundu utari network ni taku uguo ni taku nugukinya mairu inya mairu inya ni hakuhi kogo ni uhitukite na kuu nona koria kurako headquarters cia Laikipia county Romuruti now no ana kuu kuma gatundia guthi uguo no ana kuu thubiri ni thubiri no ana kuu thubiri sipiri no ana kuu no wa mwena ucio kuru na kuu aya murangari no ti hate mundu no amaragwa kana no haria muranga mukuyu ona neo maraunira thuria cia kururitho ni gokemagate ata samani nawe through a friend ukariga kono ucio ngune ritho oiketie miaka yes matiramaka asa no matiramaka they don't give a hoot yes no tene ona ndonaga atiriri onoko ni nyumba-ini icio cia ikeno kana guku irabu-ini ri no wakoraga ringi muthuri na kairitu kau kanini ni wona nginya ni karehitha bio ni karehitha gatirenda kumira muingi-ini bio no riu thiko ici ona ni tu turera muthuri ucio aramba gucemania kuria ni ko irabu ciothe tondu ringi muthuri ni wa Gikuyu ri koguo ndo irabu na maritwa bypass niko kamwire haria niko ikiria pin aikirio pin muthuri ucio I will pin you muthuri ucio ikirio pin hale small vina kaunda moga maria indo yes teitha wa Kamaki githuri gicambu kireko tia utigia guku asa kau tigia guku keu
Ugo magome sawa. Yes. No aga na kuwe tukigweta thubiri. Utari onake. Onake. No uraiga te ngari njeru yumite ya Toyota na nerenda kugura ri. Ona ndungimenya ungimone nayo bara. Ucio ni mundu welcome muno. Gukinya ni gwakinya ni maundu ma Nairobi. Sawa. Kwanja ngicoka mikire tinti. Korwa tena tinti jiro. Yes. Mwana ucio ikoragwo comfortable muno we hau. Muno. Hau thiini na nereta muthuri ucio B. Yes. TB. Gakari ena gakari ena ko gake gakari gatune. Agora iro kira gake gakari kandikitwo logo book yake andikitwo gathuri gaka. Era Nairobi. Era Nairobi. Ikoragwo sawa. Iko chonjo. Ndungena mundu ati ugi ati uraikaria nyina thi. Aca. Tamwirage ati riu. Mam dadia kaundu gwenda tori na kwenda tori hora murata uria wakwitagwo Man Saimo. Nona riria mokite guku. Nanyuneire ritho. Na niragita kwenda kuhoya namba. Na niracokete ranja twariria handu keheri-ini. Ati ndimwire riria nyonekaga na nyonekagira ku. Ati ucio runo ati ni mwana uikaritie ithe akimuhe ndeto ta icio Nairobi. Mundu wa miaka 20. Gutire kindu ta kiu. Ucio ni ogwitaga keheri-ini we. Mama mama dio best. Ucio ni ogwitaga ke. Ucio ni ogwitaga keheri-ini. Mugathi atiki haria ri. Ona mutiko ingira thiini. Haria mutito-ini. Murenda mutito-ini. Muiguaga rwimbo rwa ngari. Mwana mutito-ini kuni kwarenda. Ano ngari yaku no gikire ndona ona no kiragete okorwo urenda ugwitwa kijana rwi ngari yaku ina rwimbo. No uragutwara keheri-ini. We. Yes. Maizani magarurukite muno. Maizani magarurukite kuria gwitagwo kugaruruka. Macenjetie muno. Thoruka hinda karari hoteneri. Ona muthuri gutwarana tuna muiritu wa rika ria mwariri. Urari undu wa magegania muno. Urari undu wa kwirorerwo. Wa kwirorerwo. Yes. Urari wa kwirorerwo by the way. Ona ndakwira maita maingi wakoraga ati ona ni hinya muno mone ati maikarite handu muingi-ini. Muingi-ini. Ni gwakoragwo ari undu muritu muno. Riu. Ithiria kwa riu no maraikia mapini. No maraikia pini. No araikia pini arakwira ati kuria muguzemania tondu we ndukiwi. Na namaga. Aca. Agacoka goka na nduthi we. We agoka na nduthi na agoka mari eri. Moka mari. Na murata wake. Mena murata wake. Na nduthi. Yes. Nugo gicenjetie. Ni kwa kucenjetie na ruo muno. Nugo racenjia na ihenya muno. No uragwikiria pini. No uragwikiria pini tondu we warungai. We warungai. We warungai kogo bypass ri. Ndumi we wega tondu gutiri nduri biacara ya uka na guku. One. Tondu kwanyu ni Nyandarua. Ndui hide out. Na wikaraga urungai. Wikiria pini ya hide out. No ruta ina town. Wikiria. Ukamuria ati mugicamania ku. Wicirite ate gukwira town. Aza. Kana ati makuiva Thika Road. Akwira na bypass handu wega muno ta waida uti ona nare nyumba. Tunaweza patana container. Container iko wapi? Najua sijajua Thika pande ya Thika Road mimi unajua opposite side yangu sana. Wacha nikurushie pini. Thimaga nyama. No urakoria. Kana kagire nguku. Ana miaka 22. Yes. Ni modu. Kagire nyama. Ana kagire nguku. Yes. Ukikinya okoro isawa. Wacha ukamukora riu aranywa mikebe. Kana kanywa nyamu icio kaga igiri. Savana. Snapu. Yakwirage mimi napendanga hii njia. I'm watching my weight. Hii hata nikakunywa mpaka asubuhi hainanga hangi. Mbona mania hindu yake akanywa litemo ya JD. Tondara ego thimira. Na gicagi no wakwaya. Mathukuru gicagi akoe wakwaya.
ndoto akonyuaga tondu muthenya ni date yaku ya mbere nake kogo no auga ati akinyua ona akinyua tunginya rucini ndariagwo ndagukira na hangover mwanza maria ringi akanyua rita ngoria ka kwena uki na mai mahiu na ndimu ni sigirirwo au metha-ini na JD ati unaona 750 na 1 liter kama 750 wanauza 3000 ni wala madhafu na 1 liter wanauza 3500 si afadhali kukunywa 1 liter sababu kukunywa 1 liter na ndio wewe unagura weli ucio gwaku wewe unagura ucio gwaku gutire gutire gwaku aza aciange aku ni akuru ni akuru kumukira ucio ni akuru kumukira ona murugu ria last born ri tutiarika ucio no mabatare kona tiarika yes last born waku uria hikitie ahikitie to ucio yes toni ahikanitie nginya last born we nduri mundu thukuru na mundu thukuru riu wira waku riu ni wa guthukia ciana cia ria angi marathomithia hatiri undu ungi muhithite haria kiria haria rwaka kaskada kule kiururukaini mwiko wata foro-ini yes tia mundu arika riaku au utire ona nginya story gutire kindu mungere tondu we urario horo wa ng'ombe ng'ombe na irio ritaragurwo wega Ore na Nairobi gicagi taru reke nguteithie ngwe no guo hana na kuria kwanyu Isamara ukire mundu ngithie nake wirorerwo yes andu maigaga atiri no atana mwari uma guku kuringana na umuri kuringana na age no guku Nairobi utire mundu no ungihugura utire mundu kona cuguri asa ona ukora metha-ini kana ukore ku utire mundu ino wira waku ona igwa mundu ngira eno mori wa ruta ku umuthi wina ihiga eo mori wa comora ni Nairobi eo ni Nairobi gicagi ni ukwirorerwo ume na guku thie na guku ndakwira thuburia na ona na kuria kwanyu kiria na ku kwanyu Isamara he mundu mungigira nake haria annex ona manimuna macokanie na hau thiini ona macokanie na hau thiini macoka igua moka makwariria muthuri na nduthiite wega muthuri he handu tuona nduthiite wega hatari hega ni ukwirwo na ku ukuhuragirwo hi na kuria atiriri no honeke murie ngiteno kaya tani murata angi ere uma kenyuthi toruke harari nigetha wenjwo ngurutu nigetha koneke mbui wena kamurembo wagaithio ni MC wa Muting'o ndageithika muno.